we no wehere haria mai moimaga kana haria mugate waku umaga. Uguo ngatho ni ciri uhoti. Ni kuri maundu manene mekikaga uiro cio nguheaga rucini, na ni kuri maundu maingi Ngai ekaga riria mundu atuika a grateful person. Uguo ri bahasha citu guku cia gicunji na bahasha iria tuhuthagira cikoragwo ciina slot ya Thanksgiving, na tukoragwo turi arathime wapendwa. Itonire ati mathina maitu ni maingi gukira ngatho. Ndimenyaga uria mathabu macio mokaga, tondu uria mathina me maingi Ngai ni okaga akamanina. Tondu thina wa ira ni ngatho cio muthi, kana tiguo? Ira no ukorwo ni nguo uretagia umuthi ni rent, kuonania nguo ni ciukite. Praise God. Uretaga urahoya kuhona mutwe no ni uretwara na maguru. Uguo ihuritwo ni ngatho. Riu kaga sehemu kau ri ngekua atikuga niguo no ni kumwiciriria, no na suspicion. Watho wa Kenya ugaga you are guilty, nikio wanyitwo waba guikio thiini kinya ugacira urekio ni gukorwo nduriki we innocent. No na kuria maja wa mabũrũri mangi ta Ruraya, you are innocent until proven. Nikio Trump atari thiini tondu no kinya kugie na case enough iria kumunyita. No guku gwitu ri ukoragwo wi guilty. Mundu angiuga na pastor adorire na maitho moru ngakorwo industrialia madi na ndiamurorire tondu okorwo ri ungi ndaroraga no ni kinya approve ndiamurore ndi thiini. Riu ri ni kuri andu betagwo suspect. Suspect ndira tuhuthire case ya muthuri ucio racokire na mugunda ucio ndeirie kanitha, bia icio aracicokia kanitha. Angikorwo we uligano ria mutwaranite na Ngai, bahasha ya gapati ka ngatho nduri watiki, Ngai angikurathima na bia ta cia mugunda tocio no wike ta brother ucio. Discuss. Rora your neighbor, mwambiririe kwaraniria. We ni ciringi ngiri ni igana ni kindu ta kiu uguo ndurehaga milioni no urehe ta wirore ta mwire ta wirore kuma mutwe kinya maguru ni ureyona uguo na ngatho urorete uguo twathie kuga papa ni wega ni ndendeirie kanitha na ndingihura biashara nawe ndacicokia kanitha. Could you really tarore muriganetio mwaririe githungu mwire really ngatho ni tugukinya kiwango kiu tondu Ngai ni ara raise millionaires and billionaires to become kingdom financiers. Will you amount to something? It is from the small things that God is testing us through. The wilderness, the Bible says, God took the Israelites through the wilderness to test and prove their hearts, to see whether they will be faithful when they get their land of their own, where they shall be presidents, they shall be leaders, they shall manage their own economy. Amaruta Misri, kuria mari gobo, akimageria weru-ini for a testing season to see whether they will amount to become a nation of God. Could the Lord be taking you through test? How are you getting it? Tatuanega kati Ngai aragwikithia kinya haria tukinyite. Out of 10 ungigea tuigana. Taroria muriganitio mure ugite tuigana. Kurigana na gathina karia gakuringite na ka economy umanijaga 10,000 kana 20 kana igana. Wihoke kuine waku ri ugite tuigana. Discuss. Ni mwalimu roiga discuss. Uguo ni kinya one yarutwo tondu no nguruta tuma kiugo. Down I take discuss, I put you a suspect again. Ati no gukorwo out of 10 urasko twiri. That's it. Because our God has divine purpose if we believe in the scriptures. The Bible says in Romans 8:28, to them that love the Lord, all things works for their good. Maundu mothe kuri andu aria mendete Ngai ni wari athurire kuringana na uria thugundire. Maundu mothe ni marutithanagia wira matuikage kirathimo. Uguo kinya thina wa muthi kinya wagi wa rucio, they are all factored to contribute together and deliver a product, deliver a person mweno yugi. Uguo kuri ciana cia Israeli wilderness ni yakauntaga. Joshua makiringa Jordan erirwo wambe uige mahiga haha nigetha andu aya makaririkana miaka 40 matiarimire matiahadire no ni ndamaheire na ngimaiga muoyo. Praise God. Every desert, anything that happening, it is counting in the economy of God. Uguo kinya wagi uria winaguo muthi, it is factored by God. It will not consume you. It is for a test, for a time, as a refinery. Praise the name of the Lord. Uguo, are you proving faithful? Are you proving faithful? What are you proving? Gaya to twara through. Thanksgiving
is one of the main principles in the kingdom of God. Na uthamaki utongoragio ni mawatho. Wizara ya mai tio wizara ya interior. Wizara ya interior tio wizara ya housing. Wizara ya housing tio wizara ya state house. Maundu macio mothe ni matiganite. No mothe me under one government. Na ungithio wone waziri wa mai, duonete waziri wa trade. Na duonete acio angi. Mundu arifayagwo kuringana na area ile radira nayo. Riu twi thiini wa Thanksgiving. What benefits are there in Thanksgiving? The free ya 107 verse 21 through 22. Maandiko magai magatwira atiri thiini wa the free ino ya igana ria mugwanja. Andu acio tani magicokerie mwathani ngatho tondu wa utugi wake. Ona ni undu wa ciiko cia magegania iria amekeire. Verse 22 ekoiga ni mamurutire magongona ma kumucokeria ngatho na magane uria wothe ekite makiinaga makenete. Andu acio Ngai onetio tugi tani magicokie ngatho. Uguo ri ngatho ri ciumanaga na mawiko. Na mawiko maya Ngai ekaga ri nigetha ngatho icokio. So one benefit ya Thanksgiving ni ati it gets you to the will of God. Ungituika mucokia wa ngatho ukuhingia gitumi kia Ngai gukurathima. Nikio roiga atiriri andu acio ndathimite ngeka mawiko manene ga maheo tugi wakwa tani magicokie ngatho. So when you thank God, one benefit you get is that you get to do the will of God.